ceceni ya Inooro TV. Good morning, Joroge. Good morning. Kwera tia Rūciinī. Nĩ kwega mũno Kamau. Wĩna thayũ? Ndĩna thayũ. Nĩguo. Mwega. Na ngera Ngai nĩ wega. Nĩguo. Mũthĩ nĩ tarĩki 21 mweri ũyũ wa July. Na mweri ũyũ heho nĩ yaikũrũka. Heho Ngwĩciria mũndũ ndirana heho nĩ yaikũrũkia KC kidogo. Nĩwe rũciinĩ ũguo mathaa mau tũkaga rĩ. Nyeki ĩkĩhana kĩrĩa. Nĩ njigo. Warora nyeki rĩ. Nĩ nduru. Nĩ kĩrĩa kĩba. Ona tiga ũguo. Rĩu andũ a kũrĩa kĩanda. Na gwitũ nĩ kũracicire gabura kega gũninda rũkũngũ ikwanyu. Ona gwitũ kĩanda rĩ nĩ yaura na mbaa ya gũa. Nyeki nĩ blue. Ime rĩrĩa imata. No nĩ rĩera na nĩ rĩega nĩ rĩa Ngai. Kwĩ kamũhari gokĩte. Ĩni. Thimo 29 kamũhari ga 11. Proverbs 29:11. Yes, ĩroiga atĩa? Kĩrimũ marakara make nĩmo moimagĩrĩria mothe no kĩrimũ marakara makĩo nĩkĩmoimagĩria mothe no mũndũ mũũgĩ nake nĩamagiragĩrĩria agakĩmahoreria. Ĩyo nĩ twathomete. Nĩ gũcokera nĩ ya gũcokerwo. No wa gũtũmĩra. Major Samuel wa ng'ombe wa gatumbĩro tetũnye. Twanathoma. Caria kerũ tũroreka heka gakinyĩte. Arabu ũkarora ĩtũmirwo thaa cigana. Gũtũmĩtwo 37 minutes ago. No, will not take that. Yagĩrĩirwo gũtũmwo thinacara. Thinacara. People should not send thaa 8 cia ũtukũ. Nĩgetha kũhĩta. Nĩ ta kũhĩta. Ĩthomwo ya mbere. Ĩrĩa yaingĩra tabarĩra ya njia. Exactly 6. Ĩrĩa yaingĩra exactly 6 a.m. Nĩyo ĩno. Ĩno no yaingĩra ĩtigĩtie. Ĩno yaingĩra rĩrĩ 5:49. Koguo thinacara ndiuma nginyu. Reke twambe tũkĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũka ya thinacara. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega ithuĩ tũcenjagia. Mungu ni mwema kila wakati Kamau. Na kila wakati. Kamau Mungu ni mwema. Kũngĩhoteka ĩkagai o ũrĩa wothe mũngĩhota mũkoragwo na thayũ hamwe na andũ othe. Peace, love and unity in our nation. Ũgĩthoma Aroma 12 mũhari wa 18. Message ĩrĩa yaingĩra thinacara na ndagĩka 4 cia rũciinĩ na thaa ici nĩ thinacara na ndagĩka 5 yatũmwo nĩ Corporal Ben njĩra-inĩ. Aroma 12 mũhari wa 18. Kũngĩhoteka ĩkagai o ũrĩa wothe mũngĩhota mũkoragwo na thayũ hamwe na andũ othe. Very well. Koguo message ĩrĩa ĩrĩũkaga thinacara ya kinya ĩyo nĩyo twĩthoma tondũ tarĩu Njoroge rĩ ngorire message ta 40 thaa 8 cia ũtukũ thaa 9 cia ũtukũ hĩndĩ ĩyo ndiuma matimwo mathaa ma Inooro Rūciinĩ. And I'll be very strict. Very strict. Kĩndũ kĩrĩa gĩoka nja wa mathaa ma Inooro Rūciinĩ will not see the light of the day. No atĩrĩrĩ Kamau. Hĩndĩ ĩyo tũratuona haha rĩ onawe rĩ harĩa tuumire nĩguo wokĩra wagũtha mũrengeti iteke rĩu kũ mũndũ ũratwĩrorera we no mũrengeti tu wagũtha iteke rĩu tũkĩrire wethamba weharĩria wahoya wacoka woya ngari o njĩra ĩrĩa ĩrĩkũrehe Ngai akũgitĩra rũgendo rũgima barabara wakinya gũkũ. Nona ithe akagatira ugerete ni ndari turi yake rĩrĩa wĩra. Otherwise karibu sana na tawe to ni ria gym rĩ so you can imagine you had woken an hour earlier. Nikenda gukira nikenda ni ũndũ wa gym. Rĩu rĩ rũciinĩ rũrũ Ngai atũhe rwega ũũ rĩ rwa mũthenya wa Friday. Mwĩroreri geithĩka na ngĩkorwo nĩ kwenda kwaria na ithuĩ 2248 nĩ namba itũ ya SMS. Niĩ tũgũkorwo na mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege twarie siasa. Nawe ũmũthĩ gũtũtwara kũ? Twĩna Zakaria Kariuki wa Fervent Properties Land and Property Limited. Tũkona memerekia mũrĩhire. Coka na tũgũcoka twĩkie ritho kũrĩa kũngĩ. Our sister station ũrĩa mũkorwo rĩ sister iteria Gold Dakiriki University. Wĩna mĩaka 20. Mũndũ university. Yes. Gĩtũ tũtwa grade 5. Gĩtũ grade 3 ithuĩ ino. Koguo nĩ tũrakũngũra Inooro FM. Mĩaka 20.
mwana ule waciarirwo Inooro rikianjia university ni mundu mugima ritorera miaka 20 so happy birthday kuri our sister station Inooro FM na tukotikaniria na amwe akuma muno cio tukirikiria tabaraitu ya Inooro Rūciinī ari njira mwe ya kugwanira na nyina mararenga nginya keki ya miaka 20 kuri munorongo wa Inooro FM ikorwo wi shabiki wa Inooro na hote kuhituka na hau no rie keki Peter haya kura tuika maandamano ni majiria kuhwerekerera ira gutira hanaga iyo ona muthe maugite ni mathiko ithatu maira ni mahwerekerera ogirona ngatheti ya The Standard irauga ni kwajetie gucoka uturo wa kawaida uria tumenyerete kundu gutiganite bururi-ini ona taguko mucie munene wa Nairobi gutirari na ngahi hata iria tuonete muthenya ucio ungi kuonania ati riu maandamano ni marahwerekerera riu ikundi iria itetagĩrĩra ihoto cia muingĩ riu cirarora borithi irongoreirie borithi uria makoretwo magika kuri arurungani yani ngatheti ya The Standard ngatheti wa Daily Nation ira Raila ni murwaru kihoma kioru iretwo bad flu ne ngatheti ni radia na keira na yaria nake iramuria atiriri baba Wednesday tiakuoni ona Tuesday tiakuonire kawiko ona Wednesday tiakuonire wiko ona ira tutina kuona andu aku maranjia kuria atiriri iko turia tumire na we nduroka kawiko ni homa ira muikarire ona mucie akirorwo ni ndagitari no aririo ni ngatheti ino ri ni araragia kaigwe kana thina wa kuhihia no ni arakimerire ni arahona na ni agucoka para homa yo githira oguo ri ekorwo kuria maandamano-ini ni homa iramuikaria no ndakora President William Ruto nake aroiga atiriri ni arautire mukana kuri Raila aramura we Raila nduguthukio bururi ndukurehe ngahe ha Kenya nduguthukio tonga wa bururi na biashara citu ni tukung'ethanira riu ni ukire muno nuguo President arerire Raila ari kuria Isiolo kwa andu manyitwo ira na matwaro igoti-ini ateti Azimio Nyagwa Babu Owino Maina Njenga na mundu gwitwo Ken Chonga no maraire thero haiya ngatheti iroiga Mutua nake ri Alfred Mutua ri arerire aiguithania aria meguko kuma nja bururi atiriri muheanage ndeto cia ma cia Kenya mutige kuhutika maundu gutari tondu ni kwiriga kurutwo ndumiriri ni andu acio makiuga uri andu maroragwo guku Mutua aramerire mwarie ndeto cia ma cia bururi uyu athuri a ruriri rwa Gikuyu nao ni marera aruna President William Ruto matige kuingirira President wa kana wa bururi Uhuru wa Kenyatta na family yao na wona meko guo athuri amarauga ni mekwariria President wa kana Uhuru mamwira atige go support Azimio no President Uhuru family yao ya mama Ngina etige kuingiririo ni ateti na kurumuo maheo gitio kiao na athuri marauga nao ni mekumariria nigetha matige go support Azimio ndeto icio ingi wagithĩnji-inĩ iriko ndeto ingĩ ati Ruto ena plan B yake ona no igoti ni rugamitie kuhuthika gwa kigena giki gia kana watho wa kigena kuhuthika rege na plan B yoria bado guthi na mbere hindi no watho ugiretie we ahuthire we watho wa kigena ri hena njira ingi angihota kacia guthukuma mbeca tairiko iko magoti aya mwake ninge tuongererwo eni aya no ti kuongerera ni gutigire ati mbeca ni cionganio uria kwagirire ni thina cara na ndaka 10 tuthomere mohoro thutha ucio tumuromure ngatheti uturehere mundu wa gutwenderia migunda twarie siasa tukongwira birthday Inooro FM turikie kimuri maingire gito tabate kirie tondu na thufu no ikagirio tondu uniform educate and entertain. Thank you very much kama thank you very mambo ni kama ulivyosema kama ulivyosema yes ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ mirurungano iria iratanyitwo kuhanika matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi ndĩna hanika amu mũingĩ ũrathiaga na mbere na mĩhang'o yao a mũthenya na arĩa marageragia kwĩyũmba makahurunjwo nĩ borithi nĩ maabithaa a borithi orĩo maabithaa a borithi maratindire makĩhũra mĩriũngo makĩgacĩrithia ũgitĩri gũtigĩrĩra gũtirĩ na tũkundi tũreyũmba gũtabania mĩrũrũngano Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno
Kibaro-inĩ kia Huruma gĩcigo-inĩ kia ubunge kia Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo kũratanyĩtwo gũtabanĩrio mũcemanio nĩ atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Ĩndĩ mũcemanio ũyũ ũtingĩthire na mbere amu kĩbingo gĩa kĩbaro gĩkĩ gĩkũbingĩtwo na kuburi na maobithaa ma borithi makĩũmba kona ciothe gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩkũbĩrĩirie. Thenge na uguo mibango ya wonjoria Mathare yatinda ta mutugo ona gũtuĩka gũtiagire andũ mabingire biathara ciao kumana na guoya wa kũthũkangĩria indo. Mũciĩ mũnene wa Nairobi nakuo onjoria matinda mibango-inĩ ya o mũthenya nona thenge wa mibango ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanagio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũkĩrĩkana kũrarĩ na mũcoro wa arũrũngani kũingĩra taũni-inĩ thĩinĩ ĩndĩ ũgitĩri wa maobithaa a borithi ũtingĩmarekire. Ona gũtuĩka angĩ matina gwa kũbingũra nduka ciao na kũthiĩ na mbere na wonjoria wao wa o mũthenya maya gũkorwo matina kinyanĩria kĩoneki kĩao amu gũtiuma na agũri ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. No thutha wa thirikari gũtwacua atĩ nĩmekũgũthiĩ na mbere na kũiga thayũ andũ mahingũre mawĩra nĩmekũgitĩrwo mawĩra mao nĩkĩo tũhingũrire mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ na issues o ciothe borithi mekuo kuna security njiganu although biashara hii tondu customers wengi matinahota kuingia tauni ndio gwĩtigĩra thayũ. Ikiwa hakuna kazi inafanyika katika hii town inamaanisha nyinyi hamtapata riziki. Ibida-inĩ o rĩu kaunti-inĩ ya Kisumu gĩkundi kĩa arũrũngani nĩ kiugĩrĩirie County Commissioner Hussein Alasin ũrĩa ekũgeragia kũmaiguithia bata wa gũcoka mawĩra-inĩ makethere ciana mũtu ithenya rĩa kũrũrũngana na kũrwo nĩ mawĩra mao. Matũra-inĩ ma Kawangware na Kangemi nakuo onjoria na aikari matinda mawĩra-inĩ mao o ta mũtugo kuona gũtirĩ na mũrũrũngano ũkũthiaga na mbere. Maobithaa ma borithi matinda makĩthiũrũrũka matũra-inĩ maya gũtigĩrĩra gũtirĩ ikundi cia mũingĩ ireyũmba gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano. Thikũ ya kerĩ ya mĩrũrũngano ta ũrĩa kũrabangĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, aikari matũra-inĩ matiganĩte matinda mĩbango-inĩ yao ya o mũthenya gũkũ maobithaa ma borithi makĩbũra mĩriũngo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mĩrũrũngano ĩno yabanĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ ĩrĩa Kangemi gĩcigo-inĩ kĩa ubunge kĩa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩwega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi. Mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino nĩ aretĩkĩrio nĩ igoti athiĩ thibitarĩ kwamũkĩra ũrigiti no igoti rĩgũtua itua igũrũ rĩa kũrekererio gwake na bail mũthenya wa ũmũthĩ. Babu Owino aikirio ngono arĩ hamwe na andũ angĩ kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta akĩgwetania na ihĩtia rĩa kũbanga mĩrũrũngano. Tarĩki 18 mweri ũyũ nĩrĩo mũmbunge Babu Owino aikirio ngono nĩ maabithaa a borithi kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta akinya kuo oumĩte kaunti-inĩ ya Mombatha. Aikirio ngono agĩkuruhanio na ihĩtia rĩa kũbanga mĩrũrũngano mũgarũ na watho gatagatĩ ga tarĩki 7 na 18 mweri ũyũ, mĩrũrũngano ĩrĩa ĩranjirie tarĩki 19. Aracokire gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa araikarire kuma mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ rũcinĩ. Mawakiri make makiuga nĩ araimirwo kĩhoto gĩa kwaranĩria nao. Why is he not being allowed to access his advocates? Why is he not being allowed to access his family? He has a right. He has a right unless we have suspended the constitution. Very many police officers, they completely refused us access, but we were able to confirm that he is indeed here. So today in the morning, 7 a.m. in the morning, we were here. And so when we came and asked for him, they were asking, oh, what are you talking about? Babu Owino is not here, blah, blah. But we thank God for the favor, for his favor, because his suitcase, I saw his suitcase and I said that he is indeed here because that is his suitcase. Ũmũthĩ rũcinĩ nĩrĩo arokirio igoti-inĩ rĩa Milimani Nairobi, kũrĩa igoti rĩmũheire rũtha rwa gũthiĩ thibitarĩ thutha wa mawakiri make kwĩra mũcirithania atĩ ndakoretwo akĩnyua ndawa akoretwo nacio na atĩ ndarĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ 3. Igoti rĩgatua itua igũrũ rĩa kũrekererio gwake tarĩki 21 mweri ũyũ. Maya mokĩte rĩrĩ nake mũmbunge wa Kilifi ya mũhuro Ken Chonga, mũteithĩrĩria wake Victor Katana na spika wa bunge ya kaunti yo Teddy Mwambire na omekũrana rũmande Shimo Latewa metereire kũrokio igoti-inĩ mũthenya wa rũcio onao magĩthitangwo na mahĩtia ma gũtongoria mĩrũrũngano mũgarũ na watho.
maraikirio ngono mwena wa Mtwapa gatatu ga kiumia giki kuria atongoria angi maikitio ngono amwe matekumenyeka kuria mari gukinya riu undu uria ni mugaru na watho. Gatiba gicunjĩ kia 49 kiugete Mwikuirwo agirire gukinywo igoti-ini ihinda-ini ria mathaa 24 kuma aikio ngono, na kwaga uguo aroki igoti-ini angikorwo igoti ni ihinge kana angikorwo Mwikuirwo aikirio ngono muthenya igoti ritararuta wira ta muthia wa kiumia kana muthenya wa thigũkũ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nwega mno Mũriũki wa Mũcoki. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition nĩ yugĩte nĩ yandĩkithĩtie ũhotani wĩna kĩene mĩrũrũngano-inĩ ya kũng'athĩria thirikari thengia ya atongoria kwaga kwĩyumĩria mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Thutha wa igeria rĩao rĩa gũtonya mũciĩ mũnene wa Nairobi kũringa ihiga, atongoria aya nĩ maugĩte thirikari ĩrahũthĩra honge cia ũgitĩri gũthatia mũbango wao ũrĩa manyitĩrĩire no nginyagia ũgakinyanĩra mũthia-inĩ kana mũthia-inĩ. Waĩrũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro nĩ ũratũmenyithia icio. Muthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio wa mĩrũrũngano ya kũng'athĩria thirikari ĩrĩa ĩtanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ũtũngĩtwo nĩ ũnyihu wa arĩa metĩkĩrĩte rĩtana rĩa kwĩyumĩria makĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, na o rĩngĩ itugĩ cia mũng'ethanĩro gũtirĩ handũ cionekanĩte o tiga ambunge arĩa mekinyĩtie mbunge-inĩ ya bũrũri gũkũngũĩra kĩrĩa mabatithĩtie ta ũhotani wa gũkinyĩria thirikari ndũmĩrĩri yao. And we must salute all Kenyans wherever they are for turning up in their numbers since yesterday to demonstrate their disapproval of the way the country is being governed, but more particularly atongoria ya maugĩte atĩ thirikari ĩrahũthĩra icoka cia honge cia ũgitĩri kũng'ethanĩra na arũrũngani kũmwe makĩgeragwo ngero magĩthũkagĩrio indo ciao na ngĩkũragwo na matharaita metĩkĩtio maumĩte kũrĩ borithi, ĩndĩ Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ ũyũ ti ũndũ ũgũthingithia mũbango wayo. Show me which members of our protesters and the Kenyan people were armed yesterday. You have seen that the hooliganism that is being meted by state-sponsored mercenaries. Mkiwa wa Kenya wote waishe, mtaongoza nani? Tukifa wote, mtaongoza nani? Kwa hivyo ninaomba askari polisi na wanaotumika hata kama si askari halisi, tafadhalini komesheni vifo za wa Kenya. Because we cannot allow this country to descend to the old KANU days. We know those who are in power have never been for reforms. Those who are in power are the ones who are beating the people who brought second liberation in this country. Azimio yũrĩtie arĩa moragĩirwo endwa ao mĩrũrũngano-inĩ ĩno matikageria gũtabania mathiko, ũthuthuria wĩna kinyi wa itũmi cia ikuũ icio tatabanĩtio, tondũ ũyũ nĩguo ũira ũrĩa ũkahũthĩrwo gũtũngia rũcamio rwa watho atongoria a honge cia ũgitĩri na maabitha amwe kĩũmbe a borithi. Ambunge aya maugĩte atĩ kwaga kwa atongoria a ngwatanĩro ĩno mĩrũrũngano-inĩ nĩ ũhotani wa mwanya, kuona mũbango wao ũkinyanĩire matarĩ ho, na maroiga atĩ ũyũ nĩ ũira mũiganu wa kuonania atĩ mũingĩ nĩ ũiyũkĩtie ndũmĩrĩri ya kũng'athĩria thirikari. About Baba, as we know, Baba is very safe and is alive and kicking. And when you see us here, you are seeing Baba. Yes. We must understand that this is now a people movement. It doesn't require the presence of any specific persons or leaders for it to succeed. Okay? And 3, all of us, from wherever we are actively contributing to this cause. Thengi ya mĩhang'o gũcokereria hakuhĩ o ta mũtugo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ĩnyitĩrĩire atĩ nĩ kinyanĩirie makinya ma bata mũbango-inĩ mũgima wa kũng'athĩria thirikari, ĩndĩ ĩnyitĩrĩire atĩ mũthenya wa rũciũ nĩrĩo ĩkahutia ngia ya harĩa hahutagia ngoro ya thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru
wa Nyambura. Nega muno Wairu wa Nyambura ni ndu wa riboti iyo yaku. No ni gwenda tumbe twikire tugicokereria ni gukumenyithia gikundi kia Amnesty na kioneke ta riboti ya andu aria makuite kumarira mirurungano ino yambiriirie na icio tukumenyithia ni gathoni wa Njihia reke tumbe twikirie. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Kimu ndakwira ni ndaguthaitha na ndina ngoro theru nditataguo uyu ni tuikaranetie nawe to nie ngomaga ndaririkana ngaremwo ni gukoma ndona mundu hana Kimu gathie kungetia ngona tige ni muthuri wigananiirie ti mukuhi ti muraihu na ni mweru ni ari igego rienyuku no rihana gatari njarumi ya mwikirie tari njarumu na andu matoi meciragia ni njarumi ya guciarwo nayo. Neisa jamana nduhio kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema iria wetete. O muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Ni thandi cia uriro wa wendo. Utorire mwana ko imamu wanyu. Na amutiga ku. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini. Ubio thie. Eke wage ya guthukira we. Dumurano na ngahiha cia micii ni ndogo. Leo ni ihinda rĩa gũtua tank stress. Na gĩtue fiu ũndũngĩheo wĩra kwambia sasa. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Wetu kimenya mathena maria andu aria ngimahitukagira rich kideno gucanio na mitangiko ya ithagariene ni mwago wikindirite o guku kwa Inooro TV tukahitukuo. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Gikundi gia gutetera ihoto cia muingi kia Amnesty International kiugite kuma mweri wa gatatu riria mirurungano ino yambiriirie andu 30 nio makuite na angi aingi magatigwo na nguraro. Njuragano ici ithiete na mbere na gukumithio makiria kumana na kiria kirerikana ni maabitha a borithi kuhuthira hinya mukiru. Gathoni wa Njihia mwandĩki wa mohoro no ratumenyithia ici. Mbica ici cia mũndũrũme ũyũ kuma mwena wa Mathare ũrĩa ũraikirio ngono nĩ abitha wa borithi ũtarĩ na uniform nĩ imwe cia iria itũmĩte ikundi itiganĩte gũkĩrĩra maabitha a borithi kumana na mĩtugo yao rĩrĩa marang'ethanĩra na mũingĩ ũrĩa ũrarũrũngana. Gikundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ kia Amnesty International na kanjũ ya gũtetera andĩki a mohoro mokĩrĩire mũtugo wa maabitha borithi kwaga gwĩtambũra mũingĩ-inĩ na njĩra ya gwĩkĩra uniform na kuonania kandi cia wĩra. Kanjũ ya gũtetera andĩki a mohoro ĩkũmithĩtie maabitha borithi arĩa maretua andĩki a mohoro nĩguo mahote kũnyita arũrũngani tondũ ũndũ ũcio nĩ ũraiga wĩra wa andĩki a mohoro ũgwati-inĩ. Amnesty International irauga maabitha a borithi magĩrĩirwo nĩ kwĩmenyithania na mũingĩ nĩguo kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na matikahũthĩre hinya mũkĩru. Gikundi gĩkĩ kiugĩte gũkinyĩria rĩu andũ 30 nĩo makuĩte mĩrũrũngano-inĩ ya mũng'ethanĩro, amwe magĩkua kumana na mathĩna marehetwo nĩ kũhihia tear gas na angĩ makĩũragwo na njĩra ya kũrathwo. Rĩu ĩrenda rũhonge rwa ũgitĩri gũtigĩrĩra arĩa othe maranyita itemi mĩrũrũngano-inĩ nĩ magitĩrwo. Amnesty International ho yũrĩtie commission ya wĩiguano wa NCIC borithi na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ mathuthurie arĩa marahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũtambia rũmena. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Makueni kũrĩa mũndũrũme ũmwe ararathirwo na kũragwo nĩ akomithĩtie njũragano icio akiuga rũhonge rwa gũthuthuria mĩgendere ya borithi IPOA rwagĩrĩirwo nĩ gũthuthuria arĩa maroragire mũndũrũme ũcio na moerwo ikinya.
Athiĩte na mbere na kuga mahahũra ma borithi matigũtũma mũingĩ ũtiganirie mĩto ya gwetha kĩhoto kĩao na njĩra ya kũrũrũngana ta ũrĩa mahetwo wĩyathi nĩ katiba. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nwega muno Gathoni wa Njihia. President William Ruto nĩ akomithitie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratongorio nĩ mwaho wa mũng'ethanĩro gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtĩkĩrio ciĩko cia gũthararia bũrũri ithiĩ na mbere. Hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ ya Isiolo, President nĩ agathĩrĩirie maabitha a borithi nĩ wĩra mũnene ũrĩa marutĩte wa kũiga ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Viongozi wa serikali kuu Ishara-inĩ rĩa kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Isiolo, President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua nĩ mamenereirie na njĩra nene mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratwarithio nĩ mwaho wa Azimio. Sisi tumeongea kama Wakenya na sauti moja. Tumeambia wapinzani wasiharibu nchi yetu. Siasa inaamuliwa kwa kura. Siasa haiamuliwi kwa vita ya maandamano. Hawa waangwana walizokuwa wamezoea mambo ya blackmail, getting through government through blackmail, na wame blackmail watu ya Kenya miaka mingi. Akĩũria mũng'ethanĩro gũtĩa matua marĩa Kenya matuĩte ma kwenda bũrũri ũthiĩ na mbere, anyitĩrĩire atĩ nĩ wĩra wa ũmwe wa Kenya kũgitĩra bũrũri nĩ gũkorwo nĩ witũ ithuothe. Every part of Kenya have said we cannot sabotage our economy using violence and destruction of business and destruction of property. Kenya is the only place we have to call home, and we must protect it by all means. We must protect our democracy. We must protect the peace in our country because it is a collective responsibility of all of us as citizens. Nĩ agathĩrĩirie wĩra ũrĩa maabitha a borithi marutĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũkũ akĩranĩra atĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũgitĩra Kenya o hamwe na indo ciao. Nataka niwaambie polisi wetu hongera kwa kusimama kidete na kuhakikisha kwamba kuna amani na kuhakikisha kwamba wahalifu wote wanachukuliwa hatua, ndio tuhakikisha kwamba kuna amani Kenya. Imwe cia tabarĩra iria President arugũrĩtie nĩ barabara nene ya kuma Isiolo gũthiĩ Marsabit nginyagia Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩwega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Mohoro magĩta macio kũmamũkĩra una cihanda thaa ithatũ cia rũcinĩ. Thaa ici nĩ thinacara na ndagĩka 28 kana thinacara na ndagĩka 29 kũringana na thaa ũrĩa ĩngĩkorwo ĩcenjetie kana ĩgatigana na ndagĩka ĩmwe. Paris wa Ruguru geithĩka mũno wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri Kiambu. Nĩ tũrorera Blessed Weekend Njoroge ona yoga na weekend njega Paris wa Ruguru na ũngethania Gĩthũngũri kĩu gĩothe kĩa Wairĩra. Caroline wa Ngarindo na njĩra wĩkũ Kawara the Woodpecker nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Gĩthenya wa Kamune na thega wa Mũnunga na Jerry Maua na Jerry kũrĩa Maua. Eunice Gĩthuku nĩ ndakuona ũrĩa ũroria mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Nyeni geithĩka mũno ũranjĩra twĩ hamwe mũno na warahũrĩrwo your wife etagwo Eunice. Gatũndũ kahũgũ-inĩ tuko sawa nĩ George Mwathi Alice Gĩthũi-inĩ ndamuona araiga arahũrĩrwo mamu wao Virginia Wanjirũ kana nyina Jacqueline ekũrĩa Sorio Village 1 na sister yake etagwo Jacqueline Muthoni ekũrĩa Karandi Gacehe. Haya Jeni wa Geci ona ekũrĩa Gĩthũngũri geithĩka na Hosana wa Kutus ndũkĩrĩ kũrĩa Mũcakuthi kana kũndũ gwĩtwo Kutus. Ngige wa Kenya itigeithĩka wĩ harĩa Kaimosi Hotel harĩa Nyamakima mũndũ gwĩtwo MC Majipia geithĩka Joka wa Gĩthũngũri Dairies geithĩka mũno na nĩ ũngirĩire mũno my brother ranjĩra ngũgeithĩrie andũ harĩa Elite Baba Shop harĩa Kiambu matongoretio nĩ Bazu na team yake Stefano wa Gogoyo Butchery ũmũgeithie mũno na ũraiga nĩ ũkuonana mathaa mau mangĩ mũndũ gwĩtwo Joka wa Gĩthũngũri Dairies geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Kamiri wa St Mary's geithĩka nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga asante sana ũranjĩra kũrĩa Mathira MCA Kamiri ũranjĩra twetereire magathĩti no kagĩthio kama Mwarimu Jago nĩ geithĩka mũno ũmũthĩ ũranjĩra President ni aroka kũrĩa kwanyu Murang'a ni mumwetereire muno ucio ni Mwarimu Jagon. Haya nake mundu gitwa Chelsea Saba Saba aranjĩrwo nake mũthenya wa mũthĩ ni metereire President ni aroka gũcera mwena ũcio wa Murang'a. Moses warukĩra ndakena mũno nĩ ndũmĩrĩri yaku gwĩtaga guka wa Inooro ranjĩra wild beast cietagwo na Gĩkũyũ ngatia ona kana ngatata. Thengio mũno wege yaku nĩ ngwĩtĩkia atĩ wild beast rĩu nĩ twamenya cietagwo na Gĩkũyũ ngatia kana ngatata. Kamau njĩtĩkĩria heana rĩrĩ ndũmĩrĩri igĩrĩ imwe nĩ ndũmĩrĩri ciena rĩrĩ ciena utiganu imwe nĩ yake hane imwe nĩ ya gĩkeno ukwenda nyanjie na ĩrĩkũ?
Gokwera atia. So ndiciere nä ndå mä rä ri na nä itå mä two keheane pole kå rä rambirambi kå rä bamä ya Pauline Kirigo wa Theuri å rä a å rahurå kire må thenya wa Wednesday thutha wa ndwari ya hinahi na nä athomaga kanitha kå rä a wa PCEA kå rä a Zimmerman na ndatå mä rwo nä må ndå gä two Jeanette Gatehi atä nä å mwe wa arä a marathiaga nao kwaya kanitha-inä å cio wa PCEA nä magå thä two må no kana nguona igå tha inene må no nä å ndå wa bamä ä yo ya må tigaire Pauline Kirigo wa Theuri å rä a wahurå kire må thenya wa Wednesday ä yo ä ngä rä u nä ya gä keno korwo nä radio nä å ngä njä re he kanyamå gä kä ragwo gakå kieha gå thiä gä keno nä ndå mä rä ri ya wendi mwega kå rä må ndå gwä two James Kimani kana ingä mamwä Jemo rä etagwo Jemo wa gä thongo må thenya wa rå cio nä areka å hiki mena Judith Wanja kå rä a kanitha-inä wa Baptist harä a Kiambu Road må thenya wa rå cio koguo Jemo ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya wendi mwega kuma kũrĩ arataku manjĩra ngwendere mũthenya mwega mũthenya wa rũcio ũgĩtae the not na Judith Wanja kana Smalls mũthenya wa rũcio harĩa Baptist nĩguo makagĩa na mũthenya mwega na wacio mena kĩeha Ngai amayũrie thayũ. Thank you. Mũndũ gwĩtwo MC Gacino wa kũrĩa Kanjuĩrĩ ward aranjĩra tũgeithĩke rũcinĩ na atĩ nĩ mwĩkaga wega nĩ gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũregariũra tũgeithia na twĩra tũtindie wega no amona nduo wa Gacino nduo wa Gacino ndamwona korwo nĩ Kanjuĩrĩ good atindie wega ndĩrerwo ngũgeithie mũno na kũrĩa Nyaribo nĩ Cibo metereire magathĩti Cibo cio wathiri etagwo atĩa Wambũgũ wa kũrĩa Nyaribo etereire magathĩti na ira nĩ aracerete bypass. Haya message ya mũico nĩgetha tũthiĩ ngathĩti-inĩ nĩ ya twagethia muno nĩ Alice Nganga Mrs Kengara nĩ ageithania rũcinĩ marĩa kũrĩa Rũirũ na matirĩ na ũru mageithĩke nĩ matũikarĩria mũciĩ ũcio wa Rũirũ Rũirũ nĩ mũciĩ tũrorere Irũirũ kũria Irũirũ thondeka Irũirũ reke Rũirũ rwitũ rwagĩre na arĩ cio tũgeithirie mheshimiwa Simon Kengara oh yes rĩu tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ hena ingĩ nyingĩ citangĩthomeka ciothe tũga tũcithome rĩ tugukorerwo nĩ matemo tũraguria ngathĩti matemo megũtũkora ha tũtamũramũrĩte koguo reke ũthomi wa message mwĩroreri ũkinyau we yaku yathomwo Ngai njega we yaku itanathomwo ona mande no mũthenya mauga atĩ kamũko strict nĩ matha ũrĩa mahana aya tũthiĩ No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Honokia besha heido irio thagira o muthenya kuma kopia mweri uyu tigirira wekira order yaku app-ini ya kopia kana hari agent waku ririkana wagura indo gwa kopia tugukinyagiria nginya kuri uri hatari marihi amutwe na ma agent makiria ma 60,000 icagi-ini ndugetikire kuriha besha ingi thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa kopia tigirira ni waheo thogora mubashirire wa kopia maisha rahisi. Zoea kujitreat, zoea kampani yako, jipende. Unaangalia mfuko kuna 200, unashanga utafanyia nini? Usave ama ujibonde. Saa hizo ni saa 8 kajua kamewaka. We naye ni nani? Unafika kwa Mama Njeri, unaitisha choma yako moja hatari, unakula unashiba, alafu kabrizka na kupiga. Ukishashiba ndio unajua maisha Ulaya. Na kuambia una nice yako yote. Jipende Morio. Jipende Morio. Dial *811*281# to get Jipende.
Ni wega muno ni undu wa guthii na mbere guikarania na ithuĩ gaka nĩ kahinda ka magathĩti kamwe. Nĩguo. Yes, twathiĩ na ĩrĩkũ? Twathiĩ na Nation. Twathiĩ na Nation. Na andũ nĩ kũria maroragia atĩrĩrĩ, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga eko ngathĩti ĩno ona ĩramwaga maandamano-inĩ marona arĩ wega mamũhũrĩre thimũ. Ũguo mwandĩki wa ngathĩti ĩno aragĩa na kahinda ka mwanya ga kwaranĩria na Mheshimiwa Raila Odinga, arakĩmũhũrĩra thimũ aramũria atĩrĩrĩ, baba wĩkũ? Tondũ naigua Tuesday rĩ makĩheana mwito wa gwĩtana maandamano Wednesday ndokire, Wednesday ndonekire, ira ndanoneka. Bũrũri ũragĩa na kĩgagayo. Kũrarigithia atĩrĩrĩ eko rĩu ahũrĩrwo nĩ mwandĩki rĩ, makĩrĩ na mwandĩki nĩ raigaga ena thĩna akĩhihia. Rĩu arakĩmwĩra atĩrĩrĩ, thome na gĩthũngũ taũre, I want to tell Kenyans that Baba is doing well. Nĩngwenda kwĩra Kenya atĩ Baba ndarĩ na ũru. I was very sick from a terrible flu. Ndirarĩ na thĩna wa kĩhoma kĩũru na kĩhuti kĩũru mũno. That left me bedridden and under the care of my doctor. Kĩrĩa kĩratũmire na ndingĩrekwo nĩ nyume ũrĩrĩ kana gĩtĩratũmire ndindage toro na ndagĩtarĩ wakwa hau. But I'm feeling much better now and I'm confident I'll be back on my feet soon. No nĩ ndaigua wegega rĩu kĩhoma kĩno kĩrathiĩ gĩthirathirĩte na nĩ ngũcokereria mĩhang'o yakwa o thutha kahinda gatarĩ kũnene. Ũngĩthiĩ page 4 ũhoro ũcio wa kĩgagayo kĩu gĩa kũria Raila eko wambĩrĩirie thutha wa kũmwaga maandamano-inĩ ma mũthenya wa mbere wa Wednesday, no tũrakĩrwo kiumia kĩrĩa kĩngĩ mũthenya wa Friday rĩ nĩ athiĩte kũrĩa Malindi. Athiĩ Malindi nĩ acokire agĩthiĩ Mombasa agereire Kilifi kũndũ gwĩtagwo Vipingo kũrĩa agĩcemanirie na njeshi yake ya kĩũteti ya mwena ũcio. Mũthenya wa Jumatatũ nĩ agĩire na mũcemanio na atongoria arĩa angĩ marĩ Azimio na nĩo Martha Karũa, Kalonzo Musyoka, Wycliffe Oparanya, Eugene Wamalwa, Professor George Wajakoya, Jeremiah Kioni na Mwangi wa Iria. Magĩbanga rĩrĩ maandamano maya ma Nairobi maya ma Wednesday. No muthenya wa kinya wa maandamano ri akĩagwo gũkĩrigithia eko kumbe nĩ homa ararĩ nayo. Na nĩ kĩhoma kĩũru? Bad flu. Nĩ kĩhoma kĩũru. Rĩu nĩ arenda kĩenda gũkĩra andũ atĩrĩrĩ, maandamano maya mũrona rĩ ti make, ti Raila ũraandamanĩrwo, ti Kalonzo ũraandamanĩrwo, ona ti Kalonzo ũratũma kũgĩe na mĩrũrũngano. Kũgĩte na mĩrũrũngano nĩ tondũ wa thirikari kwaga gũthikĩrĩria a Kenya. Nĩguo Raila araugire. Korwo thirikari no igue a Kenya rĩ gũtingĩkorwo na mĩrũrũngano. Itwamũria kĩũria kĩhana atĩrĩrĩ, Baba nĩ ũkwenda kũgeithania na Ruto? Araugire aca, niĩ ndikwenda handshake, ona ndirenda mũgate nuthu tondũ mũgate ũcio wao nĩ mũbuthu. Koguo ti thirikari arenda kũingĩra. Ti mũgate arenda magayanete mũgate nusu tondũ aya mararĩa mũgate mũbuthu nĩguo aroigire. Koguo rĩ wekĩrĩa mũrũgamo wake nĩ maandamano a Kenya mateithĩke na a Kenya maiguo, no tiwe aingĩre thirikari-inĩ. Ndarĩ na bata na gũkorwo thirikari-inĩ mbuthu kũringana nake. Haya, ningĩ hau kĩanda ngathĩti yo page 5 tukona minister wa maũndũ ma nanja ma bũrũri arauga atĩ andũ arĩa megũkũ a mabũrũri ma nanja nĩ marahenania ũrĩa bũrũri wa Kenya ũhana kwa ihinda rĩrĩ. He mũhoro ndaigua wathoma ma andũ megwĩtwo Amnesty International. Amnesty International yoiga atĩa? Maiga atĩ andũ 30 nĩ makuĩte na maraima na ikuũ ciao ciumanĩte na kũhũthĩra borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru. Kiumia gĩthiru rĩ andũ megwĩtwo United Nations Human Rights Office nĩ maikirie ndũmĩrĩri na makiuga atĩ kũragĩtwo kana gũkuĩte andũ 23 maandamano-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũrarakĩte minister wa maũndũ ma nanja Mũtua akoiga atĩrĩrĩ, inyuĩ ikundi na inyuĩ amabarothi arĩa mwĩ Kenya mwarie ndeto ciama. Nĩguo ũguo Mũtua nĩ araregana na mĩario ĩno kana ndũmĩrĩri icio irutĩtwo na United Nations na Amnesty International cia atĩ andũ nĩ moragĩtwo nĩ borithi. Nĩguo koguo ĩyo nĩ mĩario ya minister. Nĩ minister nĩ thirikari. Minister ti thirikari. Page 6 nĩ President William Ruto. President nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Isiolo na arera Raila Odinga nĩ ta kũmũrutĩra mũkana atĩ ndekũmwĩtĩkĩria ndegwĩtĩkĩria mwena wa mũng'ethanĩro ũthararie ũtonga wa bũrũri na kũhũthĩra ngahĩha. President William Ruto arakindĩra na kuga atĩrĩrĩ Njoroge nĩ twathuranire na tũkĩrĩkia ithurano. Ũcio nĩ ũhoro mũthiru. Tũtĩe itua rĩa a Kenya rĩrĩa matuire rĩu tũrorete mwaka mũgima na a Kenya nĩ mathurire atongoria tureke atongoria acio rĩu marute wĩra wao. Mũndũ ũreciria ũhoro wa gĩthurano gĩgoka 2027
no aria mekuo ona no gweriga the Wagacagua deputy president arogire maheo kanya ga kuhingia ciraniro ciao ti o twarikia githurano ngui he merio president araririe na nigwenda omitaure how will protest and putting sufuria on your heads help bring down the cost of living? Gwika maandamano maya ri kururungana guku na gwikira thaburia mutwe ta ngubia ri guguteithia atia kunyihanyihia garama ya uturo tondu wekuringana nake ri fertilizer subsidy program among state interventions that will help lower the cost of living. He cited kimwe kiria gikumuteithia ri ni thairire eno ya fertilizer fertilizer yoneke na njira ya raithi muhote kurima muhote kuguithia garama ya uturo tondu twari magithe tutigukigetha irio no gwikira thaburia mutwe ri ta ngubia ri kururungana ri gukugoithia mutu atia ni kiuria president aroririe ari kuria Isiolo kuria arari gwika atia kuheana title deed na kuruguria mibango yothi wa nambere governor wao ri tago Abdi Guyo ni ngumumenya tathoma the last paragraph ni ngutaura the last paragraph. We campaigned for Mr. Odinga and you rejected him at the ballot. Governor wa Isiolo gwitwa Abdi Guyo arerire aikaria Isiolo atiriri ithu twa campaign agira Raila Odinga no mukimurega na kura yanyu. He must respect the will of the people because that is the will of God. No muhaka nake Raila Odinga tondu mwamuregaire ballot ni etikire itua na wendi wanyu murita a Kenya na ni wendi wa Ngai. Mr. Guyo who recently declared allegiance to the UDA party said ni araimire mwana ucio wa Azimio ni wa no we tu governor wa thuri ona Jubilee na Jubilee ndekoragwo Azimio no riu thaici arakoya ruriku arakoya rwa UDA rwa yellow one rwa yellow no we tu governor wa kiama kia Jubilee Kenya na arauga twekagira Raila campaign no ni aregirwo ballot-ini rugo no nginya twetikire itua ria Kenya na itua ria Kenya ni itua ria Ngai okay koguo campaign ni ciathirire githurano ni giathirire wahotirwe etikira ni ahotirwo aria macindire wa githinjire mareko marute wira wao mahingie ciraniro iria meranĩire ni makorio ciuria 2027 tugethi githurano kiu kingi ni ndino mageto no ari kana presidential debate uragia ciuria nditoi ciuria ni ikorio hindi yo na itiga kiuria makao makirugama no githurano gia 2023 ni uhoro guthira haya tugithie page 7 Yes. 7 irari ni kwajia gucokereria mihango ya kawaida iyo wakira kirogo Nairobi ukona ngari ni cia cokereria kwina kajamu andu ni majia kwendia andu amwe kagoteni ni maimira andu ara mendagirio ni maimira riu tiga kambuni imwe nene rona itarahingurite ri Normalcy ni rajitie kuoneka o tiga andu atatu maragere tigwakia kamwaki Jakaranda andu atatu no kuhuthira ndawa ni figurative maraikerio kiria ni borithi maraingatithio handu hau maandamano maya ni mahwerekereire ira ni mahwerekerera ona cukuru imwe cia kenji gucokwo guko Nairobi na Githumo hemudiragia makule twariri ureto Charles Moro tathoma hau hakiritwo to quotes today umuthi ni ira riu it is near to normal kurahana gota muthenya wa kawaida not normal yet uti kurakinya fio uria gukorwo kuhana Thursday ya kawaida Nairobi but you are getting there no turorete hau it is hurting us ni makindu gene gituguthite the protests have to stop no nginya maandamano mathira andu aria meruta biacara nio maraumia kamau mundu wina biacara na mundu wina biacara yake andikite andu tari mundu wina mukawa ni akari handu mwisho wa mweri ni akamariha na thiko ithatu gutire wira urutitwo halafu he undu ngendironire riu ni hakwa ta kamau maandamano maya mekiwagagu na kiguya marehaga tondu nduramya kuria urathie ri ugukora ki riu reke ngikwirira thina uria wiho andu marandamana ri matirenda we atarenda kuandamana uthie wira nona ni ta ngui muharate-ini ndire ya miramba na ndenda ngombe ikete riu urakora thina ni horokira kwi mundu wetare na fatana maandamano to ni aramenya hwaini gwake ni kuritio gia kuria ni enda guthi wira riu matirenda we ndugathie wira kana matirenda we uthie wira kuri ungi ukite na murwaru ndarendwa hituke atware murwaru wake thibitari ngari ndungihitukia ndungithi kundu kuri ungi utari na thina na irio ona ararigwo ni kimaandamano mariku maya ma cost of living kwi mundu woete kanya kau ka maandamano gucaria kahiu kega nona kahiu kwi mundu urathukuma namo kwi mundu urathukuma na maandamano no kwi andu mendaga hindi akwina thina ucio wagagu ucio maiye ni tuti twamenya maandamano ni mari politics ciamo ni kuri nginya mundu reguraga tairi tairi ni kuguro iguragwo tondu ndungithio kore tairi handu kuri mundu organize andu amari ne okay kuri mundu ri nigetha na ni kuri ni machanjagwo na kuguthwo either makanywa gacanga kana kindu ta kiu na amwe makaheo bangi kuri o maundu ma organizeagwo na kuguo moru uguo ri mirurungano no ni biashara na ni huthagira bia nyinge muno
haya Azimio kuna atongoria Azimio ira marari igoti-ini mwa wanura muona hau Babu Owino mubunge wa Embakasi East kuratuika anyitwo atwarirwo nginya Wang'uru wanyitirwo JKA watwarwo Mwea na ke held incommunicado ni kuga guti mundu ramenya kuri ori na we ndui kuri ori na nduri mundu ngiariria riu ira rucini aracomorirwo kou na mitoka iguthi ihenya muno arareho nginya igoti guku Nairobi ria Milimani ni ucio murona hau igoti-ini ninge tukerwo ona Maina wa Njenga naguo atabethire hanini ararehirwo igoti-ini thaa 5:30 cia rucini no arakinyira igoti-ini ara rugamire bao-ini thaa cigana thaa 11 na dakika 17 mwana mathaa maigana thaa 5:30 mathaa ma tuge thaa 6:30 thaa 7:30 thaa 8:30 thaa 9:30 thaa 10:30 thaa 11:30 mathaa matandatu riu ri Maina wa Njenga ri nake ni anyitirwo egwa baba wao Matasi Kajiado ni andu mathire kuo tuko wa Wednesday na makiuga makome borithi no we ndari arareho igoti-ini tutinamuona igoti-ini Maina wa Njenga ri ati ngari cia tonyire kwa papa wao here ihenya makinyitwo hamwe na mundu retwo Felix Lekishe niwe personal assistant wake na brother yake ogwitwo Peter Kamunya no niki Maina wa Njenga atanareho igoti-ini muthenya wa ira nitugutaririo tondu namenya kiwatho mundu agirie gutwarwo igoti-ini kahinda-ini ka mathaa 24 wanyitwo he gitumi kiheane ni muthigari umwe wa DCI arauga ni uthuthuria mararikagiriria uguo umuthi ahota kurugamio bawo-ini ni arathuthuragio na tutirakiro haha niki eka na niki arathuthuragirio no aratanywo umuthi ni akurugamio bawo-ini haya ici tuhe page 8 ni athuri a ruriri rwa Gikuyu mekia magitagwo Kikuyu Council of Elders chamani waetagwo atia Kikuyu Council of Elders ni kwa Wachira wa Kiago ni maretanite mukaho mwe with the road tutirero ni mukaho uriku no athuri a metanari ni marakiariria andikia mohoro na ritana riao rirongoririe aruna akiuteti a President William Ruto makimera atiriri tigai na mukanio the president kurumaga Uhuru wa Kenyatta na Maitoma Magena niguo Maitoma Magena is a national matriarch ni maito wa bururi kuringana na Wachira wa Kiago na ni agirire kuheo gitio giake na ndagire gukorwo akingerio ngucanio-ini cia kiuteti niguo Uhuru wa Kenyatta na akeri wa mbere ni president retired wa keri ni mutongoria wa gatatu na arumiriri yake wa gatatu Jera wa gatatu ni mundurume na ni ithe wa ciana ena gwake na andu ake ungenda guturithia mundurume muiru mu Africa mundu Mugikuyu athuri amaroigire hutia nyina wa mundu na nithio gerie kuhutia nyina wa muroki tuonane riri ukuigua Maito ngina akirumwo na akiagirwo gitio nginya security yake agatunywo ni kurakaria ni he andu raranga ni uraruga mihaka ni Uhuru ni akurakara eta mundu eto ni mundu ta ithuĩ mamu ao ndange ona guti mundu rume ungitikira mamu wa hutio he mundu umwe na ni mugwete hawe no kutwira ritwa riake wiriga kuga ati ona no athia thugume nja wa thome wakwa Maito ni handike wa githĩnji thoma na githungu ndaure Trade CS Moses Kuria haya recently threatened directly on national TV to go and urinate at the Pioneer First Lady's gate. Ndiga taura ne mainyita. Hawa ndigo taura. Uria wari PC Joseph Kaguthi ndimwe tasini elder. Ndimwete gitio muno Kaguthi. Na ni mumemba wa Kikuyu Council of Elders. Aruga tweherie siasa. Politics aside. If you want real trouble with a real African man, play with his mother. Eni mundu ugenda kuranga mundu rume kiara giki kinene gya kuguru kana kumuruta mbake Inooro thaka na nyina. And the best way, Mr. Kaguthi added, to respond to such acts of aggression against Uhuru's mother is to show them, the aggressors, that he has the ability and courage to make life difficult for them in office. Na njira njega ya kwirihiria ni kumuonia na ithe gitiku ikarire ki urathire teni na kio ri ndugo ikarira wega uri karaga ngakia mwaki ukahia
Mama Ngina is not a politician. And even if she were dependent on that theoretical definition of politics, no na ikoro ukugeria gucaria njira o yothe nigetha ugete ni ndu wa gukone nyina wa mutongoria ni mutetire her age, miaka yake, her status, kirugamo uria rugamite muingi-ini, and the place she occupies in our history, no ria hana ke bururi witu wa Kenya aikarire ha, demands sensitivity in addressing her. Ni hagiriyo gakoro gicunga kanwa muno kiaria maundu ma mutumia to cio mutumia mukuru ni no kimwariria so ni mutumia ni maitu ni aheo gitio na gitikira ikarire ona gondo kumuhe gitio we mwenyewe gitikira ikarire na kiria holdete athuri magathi na mbere na kwaria Kikuyu Council of Elders magaturirikania na miario alirio ni Deputy President Rigathi wa Gachagua iguru rigie migunda kana ngondo cia family ya Kenyatta. Ohoro wigie nginya migunda ya mau kato cithome nigetha citume meciria-ini ati kura andu matunyire aria angi migunda tume hau ni ukuririkana shamba etagwo Northland ni gwatonyirwo na gukiywo mburi miti gitemwo na gugigwatio na githaka gigikate na andu amwe makendia gwaka na ati ni kwarutitwo mukana ni gatheti iraturirikania kuria ndeto ici ciumite riu marakirwo atiriri atongoria a Gikuyu inyue murumaga Uhuru na family yao tigai na wathuri ri ni mekumwariria ni mekwira Uhuru nawe Uhuru ri uma Azimio tigana na maandamano they will stop supporting Azimio protests on an emeritus stop supporting protests kogo na supportaga kurigana na athuri okay they promised to ask the ex-president to stop supporting kogo na supportaga kogo athuri ni moibura Uhuru na support protest okay tothi na mbere no yaga kunyita ndeto ici muthuri ogwetwo kiarie ciobou ikanigwo reta mukago tuge cio no tumwite ugo ari gweta arauga atiriri ithuĩ tũra understand Uhuru tondu ni guthogothwa thogothetwo ikitio ciara maniuru na angikorwo ni ara support maandamano ri ona angitura tumuteithĩrĩrie ri ni tukumuteithĩrĩria haya na mbia tondu ni kugitwo gititwo ucio ni ciobou Uhuru ari ni anire wathani na akihorera ni gucogothwo aracogothwo akarumwo na akarumirwo maitu koguo na angikorwo ni manera support maandamano ri athuri niguo maroiga ri aikone ekwenda tumuteithia na mbia ri we are ready to donate money ni athuri maracira wa githinji haya Muranga woman rep Betty Maina ndamuona said I am against this habit of demonizing Mr. Kenyatta every other dawn. Uhoro wa gutinda hindi ciothe ukaundu gwothe gokire karimana na Kenyatta ri kana guthuga kana wira gwatia niwe atwikire megiririo no na ogwakia ne megiririo Uhuru niwe kiria ri Mr. Kenyatta is our son negaitu gwiciarira and no other region is fighting its own. Na gutiri kundu kungirathi ugakora ati matura mage kana miene ingi ya bururi urakora ati andu marahura kao ga gwiciarira ithe no ithe turahura kake gaito ugithi kamba-ini koguo atongoria nituge atongoria gwe Charity Ngilu na Kalonzo ndigwa mundu akimahura ni tuthie Nyanza ni gukoragwo na Orengo heria Raila tondu no wa bururi wothe ni gukoragwo na Orengo ni gukoragwo na ona Raila no kuimete tukaigwa kirumo ni tuthi Western gutikire nao Paranya Mudavadi Wetangula na Malala tuthi Rift Valley gutikire Ruto haya tuthi Coast ni kuri andu metagwo Joho na Kingi toke kwanyu Gikuyu-ini kwina deputy president Rigathi wa Gachagua na rugo kire na Uhuru no Uhuru kuringana na Betty ni witu na no yorarumwo ithuĩ no ithuĩ Gikuyu turerumira mutongoria witu turaruma mundu witu turagira andu itu heshima no kuria kungi ndukaigwa no gwa Gikuyu ogwakia Uhuru Betty Maina woman rep wa Murang'a arauga tigai mutugo ucio Gikuyu wa kurumaga andu anyu tigai kwirumira andu aria anyu cokanirira imwe nyumba imwe tigai tuthie page 10 kwagira andu anyu heshima tuthie page 10 tutanathi hau ri abe tige turiki horo uyu ni ndenda ndeto ici nyume riu Mama Ngina ni ingereirwo muno Njoroge maitu ni mutonyerere muno kandiga kendigana haya
page 10 tutigana ndeto icio page 10 riu rikoratuka president re ena njirenge ena njirenge ya riri ya plan B tondu igotire hana tari reikia nja finance act irigetia reikia nja represent yagika atia mweri wa 10 twatigia mieri eri he watho karehwo wa kumurihagia bara mukiuthira ngari Njoroge ukiuma Kiambu ugoka Nairobi ri ni uririhaga ngari iri iroragwo size urito wa engine urito wa engine ngari ekuaga andu igana mukariha yo ni ngari hana atia ngari ciothe nginya tutu nini ngari ya CC ngari irona urito wa engine tiguo ngari ya CC cigoro fio ni cigana mirawikire na 44 aya ikarorwo igacoka ikarwo ekuaga andu igana ugakora mugiko rehe magana meri igana we hau niho turathi niguo maroiga tondu igoti ni ragiri moe mbia ici marenda ri riu hena njira ingi ya kurihia ngari irira barabara-ini ngari karihagio bara thaici maguta mena goro ngari ino ni acoka ni yakora mugiko bara irihe ni kuma ri mweri wa 10 mwaka uyu ri watho ni ugatwarwo bunge Njoroge wa Githĩnji tigathĩti turathoma abunge mawarĩrĩrie uhitukio mwaji kurihira ngari Kenya kwi ngari milioni 4 na ngiri 500 ngari ciothe nginya ya makena i hau 4.5 million vehicles niguo na ingĩ no ciũkaga o mwaka nĩ ũka ngari makiri ta rĩu mwaka mũthiru kũrĩa port ya Mombasa kũrokire ngari 100,000 rĩu ngari cikĩhũthĩra bara rĩ tareke thome wega introduction of a motor vehicle circulation tax that would see vehicle owners pay an annual registration fee to use public roads ne annual tio muthenya haya togeke mathabu kinya na kimuthenya ungero mwaka ni ngiri 30 ri toge divide mabũrũri mamwe ti ũndũ mũgeni mũno thĩinĩ wa thĩ kwĩ mabũrũri marihagia ti atĩ gũkũ nĩkuo kwa mbere aca kwĩ kũndũ ngari irĩhagĩrwo kũhũthĩka bara arafu nĩ gũcoka kuongererwo VAT kwĩ indo imwe cikuongererwo ka VAT nĩgetha ciringi ĩno ĩrethwo yoneke nĩ ngathĩti yoiga tondũ thirikari nĩrenda kuongerera 289 billion kuma harĩ mbeca iria yoyaga nĩgetha tũhingĩrie maũndũ mbeca icio itiroywo atĩ ikarĩo iroywo cirute wĩra ciroywo ciake bara ciake mathibitarĩ ciandĩke arimũ ciandĩke borithi nonyita sawa nĩkĩo tũrerwo rĩrĩ mũnyitie mũthuri nĩgetha maũndũ mamaingĩ tondũ mangĩaga gwĩka Njoroge rĩ no makombire mangĩaga kuoya igoti no makombire na nĩ marenda bũrũri ũgĩkũre haya yes gwiciria tuikirie tugicokeria turore ngathĩti ya The Standard ithaa rĩu ndĩega cokeria na ngathĩti ya The Standard. Good morning kawamakio nĩ horo ũyũ nĩguo ngwĩraga atĩrĩrĩ ĩkũrĩhio atĩa ĩkũrĩhio atĩa haya mutimia ari kugia mwana ni undu wa SPC automation na kuutuma tears ri ambagiriria gwika exercises cio thutha wa ciumia 6 ndakainuke ambiririe gwika hindi yo tondu hindi yo na no atarure SPC automation na exercises icio niguo njira yo icoke yatuika ready na ihone niguo hote kunyitio
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Just Kamala, Nekoi Hora, Korai Hora. Airwave Properties Limited. Twina Brothishia 50 by 100. Just Kamala, Kangundo Road. Brotishi, Shiakwina Greater Eastern Bypass. Kodo Korete, Naugakuo. Fogorane, Girimagana Mana, Girimagana Matano, Girimagana Matadatu. Korigana, Nalia Broti Iri. Twina Mabohol, Ogiteri, now neighbors Nuemeterede Moriganie. Vibone 0740 100 000. Oka Thika Road, Unicity Mall, Gorofayabere. Airwave Properties Limited. Mogoda no title. Uria wothe witikitie Jesu Kristo ndari hingo akanyota. Wira wa Ngai ne muingi, aruti wira wa Ngai ne yogutari. Ngai aroria atiriri, no cio ngutumira. Tutigakorwo tu akoiguaga kiugo kia Ngai, no makiria twikage. Kiumia giukite tariki 23 mwaka uyu, rurumura witikio waku tukigoca ritwa ria Ngai. Jehova Ngai ni aragwita ringi, ukirora ngire kiria Ngai akwete. Arahuka wenyitire matharaita. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini, nyitanira na Reverend Esther Kabiru kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atutaurire maandiko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4. Nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atowe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Arigitani nĩ tũbatie kwĩra andũ wagĩa mwana rĩ ũgacokia njĩra ĩyo ũrĩa yuma, tondũ ndũngĩenda ũgakora nyũngũ yaku nĩ yaumire na nja. Nĩ ũgeretie mũno rau, ũgeretie mũno. Thengio eterera, angĩkorwo wĩ haha nũ kũrana maya, tũrakwĩra nĩ ũgeretie nĩkĩ? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Yes, Kamau. Yes, Joroge. Nitwacokereria. Yes. Ngathĩti ya The Standard. Na kahe kĩndũ kĩngĩ ũrona? Nĩ rĩrĩ. Ngwenda kũrora wega ũhoro ũcio twari ũhoro wa ngari. Ũrĩa ngari cigũkorwo ikĩrĩhio. Atĩ president nĩ kuongerera mawatho merũ ma igoti. Nĩ mendekithia makahĩtũkio nĩ mbunge mweri wa 10 matwarwo kuo. Ngwendaga kuona rĩrĩ business daily hani no tutigathi harĩyo ĩrauga tu tuciende kwake no kugerauga road tax calculated based on car value. Mbeca cia ngari mũrao waku nĩ wa bia cigana? Engine ina rito igana atia kana na sitting capacity na kuaga ndo igana nigetha irihere bara wona watho cyo wetukio mweri wa 10 meciria meho ti undu mwitukie ru ningi onaguo ndukarehe mururungano ni undu ureciria ungirehwo haya taru area yaku to ni ndiramiona ri car value 15 million engine capacity 3.3 cc sitting capacity ni andu atano riu thabu reka gutho haraka haraka okero igire ngiri 50 mwaka cia kuhũthĩra bara ngoja go carpool twina Brendan we start carpooling ndio no mũkũrĩhĩra ona mwaka carpool ni ngari gũkinya rami ya Kenya ĩkarĩhĩrwo
Yeah, no ni udureci. Mind will be plying the roots of interiors. Calm returns as focus now shifts to police action. Kurachika uhoro wa mihango ya o muthenya ni racokereirie na onago ni kahora guku Nairobi muthenya wa ira. Maandamano maya ni mathararu. Ira marari mahehu. Matirare ya. Nona kindu kihehu. No kiguo yari ni mahehu. Gitire mundu getiendetwo, gutire kindu kihehu kiende. Gutienda riu ni mathiete ugo makahinyerereka. Ira ni twanjia gucokereria bururi. Riu maitho marongoreirie riri borithi. Tondu no igwa Amnesty International rauga ni kuragitwo andu 30. Human Rights etagwate United Nations. Kundisia gutetera ihoto cia muingi. Raila Odinga arari na homa no arauga no eguthie na mbere. Akimoriri uguo ri. Akihona uguo ndagitari amurari we sawa ri. Maandamano mukwona maria mutari muona. Wagithiji. Page 2. Ndenda udongorie. Ninge ojenda gutunya microphone. Acha ndetiri nderutira. No iri ngi ni gutunyano, iri ngi ni kugutha. Page 2 ri. Gutunya kama microphone ri ni kugutha. Na we rogeithania ukageithania tu. Tukongera maundu ma. Riu ri we will not bow. Kubow ne gwika atia. Kwira tutiguturia andu. Tutikwainamirira. Ithue tutikogana na tugoce pressure cia Raila. Tondu Raila arenda ngeithi. Raila ati arenda kuingira thirikari. No ni twaigua Raila akiuga ndai na bata na thirikari iriku. Ino. Ona ndai na bata na kugairwo mugate mubuthu. Mugate ucio ni mugandu. No president araugire nie ndigwetekera na ndikugwagwa fujo Kenya. Gutiri hede tungetekera Njoroge twarikia githurano fujo. Twarikia githurano undu no nginyo kinye muico. Ugo president aroigi. Ndirenda gukwetimia ya deputy president ya Rigathi wa Gachagua. Andu ara mareta na maandamano makomeire iti cia sofa cia fono. No ya fono. Giti gia fono. No agacoka agatuma anyanake. Nyanake thikarumanie na borithi. O makiroragira TV ni. Riu matigwetekera mareta atongoria bururi uyu. Ati these leaders call for protest and fail to show up. Magetana maandamano no matiroimira no ne wakigwara murwaru. We find them in the comfort of their houses while the youth take to the streets. Tumakoraga maikaire kwao na remote. Anake mefara makirwa na polisi. Thekera Inooro tugura kama warauga. Thekera Inooro tugwe waihura. Marauga atia live. Ira Brenda ni ucio wawa twikire live. Page 3 no na ni manyito. Na matwaro bawe-ini ira. Aya ni atongoria Azimio. Amwao Babu Owino. No uyu wa Bugera Mwananchi. Mareto ring leaders anio matongoragia mirurungano goko tauni. Riu kae ni megugithitangwo megũthitangĩrwo ke megũthitangĩrwo mibango ya kubanga mirurungano tondu menya thirikari ni igire mirurungano timitikirie kiwatho. Okay. No gatiba yugete atia. Gatiba ni itikiritio horo wa andu assembly ndegiretio ya andu. Okay. Horu hakinyaga makinya igoti-ini ri we ithe nduragithitangirwo na yo gakiuga ehe rekore kwagirire riu nake jaji tondu jaji agire ikare gatagatiri agatua. Page 4 ni ikundi ici cia gututetera itetagira ihoto cia muingi. Executive Director wa Amnesty International guko Kenya tago Irogo Hilton aroga atia. Araiga, we demand urgent investigations and prosecution of police officers and their commanders for excessive use of force. Nikuga ati ni araiga ni marenda gwikwo uthuthuria na guthitangwo maabitha a borithi aria nene aria mahuthite hinya mukiruku kundira na maundu ma maandamano. Ann Makori niwe munene wa IPOA niwe roraga uria borithi mararuta wira ni ruhonge rwa muingi tiguo rwa kurora borithi. Arauga atia. Araiga, our approach to monitoring the general conduct of police in public order management is continuous and will surmount to recommendations in due time. Ati vi no turathuthuria o kahora ti undu wa gwikwo na muthenya omwe tugithuthuria mitugo na migendere ya maabitha a borithi na nitukaheana mendekithia maitu ihinda ria kinya. Ucio ngena kioraria ni mundu wa gikundi gitagwo Human Rights Watch etagwo Otieno na Mwaya. Niwe wa gikundi kia Human Rights Watch. We are seeing an emerging pattern of kidnapping of individuals. Nitora andu makenyitwo migwate, nitora andu makenyitwo ukahurio gaikio buti ya gari. It started in Kibra. Yakwajirie kule mwana wa Kibira. And now the number of those abducted is growing. Na andu aria maikitio migwate kana manyitwo migwate ni roneka kiongerereka. Njoroge bicio na hau ri igoro ri ni ya thigari. Cie kuria Mathare. Tajira atire twarie ma. Andu amange kumirira ri. Mahana borithi kana mahana ndungimenya kana borithi nona mena mapisto andu ani makumirira marauga ati ni borithi
we muraia wa kawaida uguthia na mbere na shughuli ciaku adora una mahana mikora meketa mapochori majaketi marito mera mapisto muthikagire ku introduce yes tikarengera kwina ngahe hari ndo ngekiona kaida gako ni wagirwo kumumenya na kwina uria ni muthigari nigetha mwegete yoge yake ni kuri provision ya gwitikiria maitha borithi guthi na nguo cia raia ici cihana atia twarie ma torora ibica yo moja kana ici ni borithi reke njurie mundu wihigirire maundu ma borithi ri ni borithi ni metikiritie gwikira nguo cia raia plain clothes tondu njugua ni plain cloth tondu rimwe ri ndungithi we yandikite plain cloth ihana atia ya muthemba uriku hi ni mahudi maya tucira wa mwega ta wa muru nona gukuria kuhana guku na kuongethi we na uniform ithe ndwakiyanika uragithi we ikate ndunguthi tondu weta torora bica no torora miena yeri haya guku ni kundu ungithi na uniform ukorwo ni ta kwiyandika we yandika page 7 maandamano maya twaga ni magandu riu ni mahehu no ira na ni ira turarora na waira muthenya waira no go page 7 ni eroiga ona Nyanza ri ni kwajeti gucokereria umuthi niguo muthenya wa gatatu wamo haya ungithi page 8 Kamau page 8 kwina undu uraimirire na ni uragiite andu aingi muno andu matakinyirie C+ riu mena kanya kaga gucoka kugia na guthie university na gwika degree tondu tene muruto atakinyirie C+ ndaretikagirio kuingira degree hindi itu ni gwetikagirio wanyita C+ na wacoka wathi weka diploma ukagia na credit guthi na iguru ri ni wetikagirio guthi gwika degree undu ucio ni ureherete hindi ya matiangi na hindi ya urewirika gukueta gwatia Professor Magoha Orosho no athirite no ru ni kuroneka atiriri the students will now get a second chance of getting admitted to preferred courses nanyita ina gwachi kajira no kuhe ma university kanya ya guthondeka mbeca no university ni ira harite muno me special cia muingi koguo parallel ni gucoka nitaguo okay turikie na page 22 ndirona mugeni waku ni akinya tagwo Zakaria ni wakuria fervent ni tukona umemerekia murihire page 22 na ici nä ndeto cia camba itagwo Kihiu Mwiri good morning andu a Kihiu Mwiri good morning handu-ini hao Kihiu Mwiri ä kå rä a Murang'a camba ä no må igua gä two Kihiu Mwiri nanga Kihiu Mwiri nä rika nä rika retagwo rä a Kihiu Mwiri akorwo ndirahätia ndahätia nä ngå rå ngwo nä njä tä kä raga kå rå ngwo Njoroge wenda kwenjeta na radio kana ngathĩti ndagĩtĩka ĩno ũragio ũguo ũrenda ngwĩte na radio Kihiu Mwiri rĩ yes kwĩ minister ũririkanaga wetagwo James Macharia nĩ ũkũririkana minister ũcio James Macharia no ndĩmũririkane arĩ minister wa ni farafara ka ni kiria roads and transport yes ni farafara the president Uhuru na gambere yari ni akoretwo fara-ini we ni ari kambuni ira arakuruhanio nayo iretwo Breeze Investment Limited Breeze karuhuo karia kega we haria marindire ugakoika karuhuo kehoka na kuhuraga kambuni yo yake ngathĩti ĩroiga kũratuĩka nĩ yagũrire mũgũnda wa ĩka igana rĩa 134 acres kũrĩa Kihiu Mwiri mwaka ũrĩkũ nĩ mĩaka mĩthiangu nĩ na kuma Gamanites camba ĩno yothe ya Kihiu Mwiri rĩ nĩ ĩka 1,000 na 200 ma itebaĩ mũgũnda mũnene mũno members a Kihiu Mwiri nĩ metĩkĩrire kwendia ĩka igana rĩa 29 nĩgetha ciringi mirioni 25 harĩ icio rĩ cithiĩ herũ nĩ moete bengi ya Standard Chartered Bank nacio ciringi mirioni 3 Shineo execution was to be paid for execution of the sale agreement. Oineo mawakiri, eo ni mawakiri riu. Maria milioni 3. And the remaining 7.5 million was not to be released until a successful transfer to Breeze was done.
na Breeze tari ranegero matikabe kunegero mbeca icio milioni 7 kana Breeze ndikaneane milioni 7 matari maranegera mararikia kunegero taito cia mugunda ucio. Wakiri Njoroge wa Kibatia niwe uratetagira kambuni ino ya Breeze na hindi yo ri Peter Masharia uria wari chairman wa Kihio Mwiri niwe wekirire kirore wiguano ucio. Peter Masharia na Breeze ni yakirehire bia ciothe riu ni gwikoretwo na cira ukigeria kuonanio ta Breeze irahitiria Kihio Mwiri no ni marahotana harari ni kwagerete ni magerete njira ya yagirire magerete njira ya yagirire na mena right mena kihoto kambuni ya Breeze ukorwo na eka igana ria 34 shamba-ini wa Kihio Mwiri kuringana na itua ria riratuirwo ni igoti. Ni kindu kia kingenagia kigi horo wa justice ya Kenya ni ikaraga no ikoragwo yukaga hindi ria yagirire na ona ihe ona ti hindi ria yagirire yukaga kunina ngui gia fiu tonona itua ria igoti ni ria thuthuria na ria tuiria maundu mothe. No ni wona aya urona haha bica-ini aya ni members a Kihio Mwiri mathiite nja wa ministry ya migunda makinegena gwiciria ngahi mati akimenyire mugunda wao ni wendio ni magire ukoro moe tondu igwa ni undu we hot ndurahithu heru ni moete ni mako ni na maigire ro ni rumeko rihana na mbeca kwendia patima ya mugunda. Ona they should know na igiti mugunda wa muingi. She also noted that although Kihio Mwiri had claimed that Breeze had made a deal with unknown persons, they did not provide evidence to prove the same. Eni no nginya murehe wira igoti ritindiraga na emotions kama kore igoti ni utire emotions ono ngithiurire kundu ukiguo na maithori mo ni urehe evidence ni wira ni wira ti maithori tikirero na gwitugutania liko guo ri CS Masharia yani iro wanda tafosi yake kambuni yake ni yoire mugunda ucio na njira harari hatire ngukumio hatire utunyani yagire shamba ya Kihio Mwiri kwa njia ya haki. Good. Nigo siria tire tondu ndera twari na mundu witwo Zakaria wa Fervent pasi na bica njiru muthe imwe ino na ndatiganira nayo ni bica imwe ni njiru miaka yakwa ni irarega bica icio ti njega ke mundu kwenda mwana ke munini na muiritu munini kwenda kuona bica icio ri no athia agure ngathiti yake ya The Standard no ni tungiarikia fio na riri Njoroge ni ndaika igiri ici cieho page 24 tondu kuria Gatundu ri Gatundu South ko gwitererwo bia nyingi muno kwina muradi munene muno wa mai ogwitererwo ciringi 1.7 billion urorete kurika na mai macio ni mekuhe teithia andu a Gatundu andu million andu 90,000 mekorwo makinywa mai macio na wira ucio urutitwo ni thirikari ya Kenya na bengi ya Africa Development Bank wira wa 1.7 billion shillings adu arwa bora rwa dikane rwa brakane rwa fora ngeda hadege kuguothe mako makinywa mai matarathira tuge irarugamirwo ni thirikari nene na Africa Development Bank. Yes, na wira kurutwo ni Athi Water. The project manager Patrick Mogi said the landowners are owed 400 million which he said will be paid once they settle their disputes. Ni kwagia mathina mothe mathira ma megi horo wa migunda ri andu mekurihwo mbeca icio ciao asante sana migunda irahuthika ngwcia turikirie ho nigetha riri ni njaranirie na Zakaria Zakaria ni wa Fervent na tuko tukinomemerekia murihire thutha ucio mutigwe ko mugithie o Murang'a the county ni tukorwo na maito Sabina Wanjiru wa Chege twari oteti to cia Murang'a tu akoya nominated kuria bunge Afrika ni tukori maingi ma bururi tucoke tuthi tukaria keki ya Inooro FM niguo marakungura miaka 20 kuma hindi ria radio itu yokire na ningukirikana rugano ruu wega. Fair enough. Good morning Kamau. Good morning. Ndagweta maita maigana mothe wajeta matano. Haya, good morning.
goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie